kuhia itire tene ninge mwana mwega noda haha wangeci niho akenagira muno hari ha mwana mwega niki noda na mutwe munene wakwa nduri raneneha no ni ukineneha konyo tigite kuria nyanga koguo no gugithi na mbere na kuria rwageci na ni kurikiria turakirikiria urugi wa muthenya wa muthi mwirora indukariganirwo tafarira ne irio togithi thina mbere gutwarithia kana gutwandikira thini wa mutambo witu wa Facebook na ciuria ciaku no turithiaga na mbere wika atia na ucokia cokia twacitangikira kuha mukimo ri nindikire gukima na nguo cio kimwiroria wone ni mukimo kiuga cio huyo ni mukimo wa nguvu sana kindu gia keri ri tukurugaga ri ni nguku ino ni ina cukari na ina supu na ni ngagatu kaundu ni ngagatu nayo ni weno nayo mboga ya red nayo wageci ita red cabbage ndimire kana ugotinye gicunje uthina ngetinye mutu ceke muno ndira kuonia tiriri mboga yo ri ndibatie kurugwo iko i salad ukira gwika ri ngumi otenge tuceke njitererie he mboga ici tukanitio mixed vegetables tukani hamwe kare ku garnish kana kugemia ugithia na mbere ri ngetha ni thondeka irio ciaku na ciakwa ni ku garnish haha mutungi na ni kurikiria mwirori turakirikiria urugi wa muthenya wa muthi haha ni hongenaga biu tondu haha ni rio kwiragwo wangeci turaga urite niguo andu maugaga na ndaumukanaga na ndiumukanaga riu ngakirigwo thina ukoragwo ha ka ni kuria nditararia wega ka ni irio mutarandugira ciina hinya kimani ni kuria ta ukiinderia njagirwo ni gwika atia ukabe uikara thi ukaria uikarite thi utie kuria urugamite kuria haha nugamite hau niho mathina makwa marokira riu baya sana na mwirori ungirora irio cia kimani haha she very balanced ogwo ni kuga atia ni cigananire wega waria ga protein ukaria ga starch na ndukage gwikira mboga tuwa riu icio mboga ici ire icio wanjira ndikarugage ici tindakurugwo na kimani arikia gutuihurira irio hatiri undu ungi haha ni kwaria na ki na kanua na ni ndikite muthenya wa umuthi tondu ndina mugeni wa mwanya kuma mwena wa Kirinyaga county ya mheshimiwa kana governor Anne Waiguru maundu haha magirire na ni wega mwirori ngoro ngita mwirori mugeni ni mwiroreri wa irio togitheri na niatwandikiire akauga ni arenda guka guku Pauline karibu sana. Asante. Uhoro wako? Mwega biu. Ni mwega biu ma. Ubora wako anyu. Kogo tena uru. No gutua sai. Gutua masani na kawa. Na kawa. Ni. Mwera ngoraga ngoragwo na family Kirinyaga na mutinji guaga. Tamerage. Ngoragwo na family Kirinyaga you know. No serete biu. Kusera ni njerete na ni nguka. Kwanyu ni Kirinyaga mwena uriku? Garia makundu gwitagwa kia mugumo. Kia mugumo hau hena mugumo girls bau riu yes ni gokorwo ngikwira mwira iko ni thiete muno karibu sana thini wa riko ritu ria irio togitheri thengio gitumi gia kuria kuga no wende guka kurianiria na ithui kiari kiriko umenye gikuyu augaga atiriri utaceraga augaga no nyina oikuruga good riu ngiuga atiriri nani ndigiuke guku ngimenya kuruga biu ni Niengendire hai umuthi ndiraigua ndi home mundu gwitwo Pauline wega withambe moko haha Kimani oi ndugituhe rutha nidamwira ru mwenjoy amurore kahora athikiririe yes wana na hinya ndongigwa cama Pauline karibu thank you Abareu. Dia kuya ni muria mutheri. Aba.
kuma nduire iyo ndirikana makondobia no mathondeke smoothie kathakogu ndogo to poli ni ndacokia ngatho ni guka na ndona ni wakenera kiria twakorwo tukiuga muthenya wa umuthi muno na ngwihoka ni uguthii kugeria kuruga utukania gakorofia kau auga ikondofia ikorofia na hena yembe na hena karia na oho hena kauki kanini na ka lime juice no huthire gatimu kanini tu ungikorwo nduri na lime juice ukabiginya uguo na ni wega muno ariria mundu we muciĩ mwire kaundu kamwe kana twiri karia wathoma kuhitukira tabarira ya muthenya wa umuthi no coke ugeithie mundu we muciĩ ndakirwo na wewe thimu yaku ikeka message bare uge no gucera ukioreka gukutaga kandaria na ndakethie mamu ekore Kirinyaga na baba na sisters yakwa na brothers yakwa ndimendete muno tukamareta gukuona mo thengiũ muno ngai wa moyo akurathime ona etaguo wacoka ri geithia andu aku no mene ni nguka gucera ngumakethie biũ thank you asante Kimani wa Maina niĩ gũtirĩ ũndũ ũngiuga tiga gũcokeria ngatho ni wega waku na wendi waku wa guka guteithĩrĩria kana gũbundithia mwĩroreri haha nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ mwathani twĩke atĩa tufundithanie twetirwo tugitika yes oto muthe ngwititwo ndetika kanitha-inĩ ndathio hunjia-inĩ no coka ningi ndoka haha ningi ndetika utungata ningi wa gũbundithania kuruga ni utungata na ndinginoga ni gũtungata tondu mũtungatire nionaga maumĩrĩra thutha-inĩ ũcio thengiũ Kimani akana nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ ngĩithia andũ othe akora gwitũ Mũrang'a na kwa njikaraga gwĩtagwo Gĩthũngũri kwa Michael othe nĩmendete na mũtambo no ũyũ wa Inooro TV mageci twĩrĩgane mwĩroreri gũkinyagia na hau ngakwĩra nĩ hĩndĩ ya kuga twĩrĩganwo no ningĩ no tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria kũhetũkĩra mũtambo witũ wa Facebook twĩtaga irio twagĩtheri harĩa Facebook Itaha Ngĩciua Mũriũki tũma ciũria ciaku na tũgũkorwo tũgĩcicokia na o nginya kiumia gĩgũka Ngai wa moyo akũrathime gĩa na wiki njega ĩna irathimo.